Mwiroreri wa Kameme TV haha turi itura ritagwo Kahatia. Kahatia e mwena wa Muraradia thiini wa gicigo kia ubunge gia Kiharu county ya Murang'a. Na ni gukoretwo kuri na kiriro ni undu wa ngungo kana oici wa mbeca cia muingi iria ikoretwo cigithie na mbere na kuiywo, na turi hamwe na aikari a guku Kahatia aria amwe mararakitwo muno ni ndeto eno, na ni ngwenda matwaririe na tukwambiriria nawe twina madamu ri haha no kwambiriria atwire maritwa make na atwire uria oici uyu wa mbeca cia muingi ukoretwo ukimutura. Tugeithie na maritwa maku no twire. Amaritwa makwa njitagwo Charity Githu na ndi wa guku itura-ini ria Muraradia na Kahatia, na ni tuturitwo muno ni maundu maria marahanika o kiroko gwakia tukaigua undu mugeni. Rege ni turaiguire uhoro hindi ya NYS uria kurathiaga, ni tukoretwo tukiigua o ihinda o undu ugithie na mbere, na riu ni turaturwo muno ni kumenya ati ithue andu aya anini ni ithue turahinyiririka ni uria kurathi na mbere na thirikari andu acio marikia kumenyekana ndimakinyukagiria ikinya. Koguo twina ruo runene muno na no tungienda thirikari nene itikire kunyita andu aya na matirito o ta andu aria angi. Angikorwo muici wa mburi na ngoko ni akunyitwo na hingirwo, no twende onaya angi maraiya mbeca iria nyingi nao matuike akunyitwo. No twende ona guku gwitu itura ria county ya Murang'a ni tukoretwo na ruo muno ni uhoro wigie nginya iria tukaigua rege iria ritu ni riendirio no tutirona mbeca na andu aitu matirariho uria kwagiriire. Koguo ni tungiuria Uhuru Muigai wa Kenyatta aturore na ritho ria tha na arore county ino ya Murang'a na bururi witu. Thengiu muno. Nake baba witu haha ni njuyu nake ndangiaga kiugo gia gutwira, no wamenya nake no mutongoria wa itura twire maritwa maku no twire uria uici wa mbeca cia muingi uragutura. Njitagwo Samuel Mwangi wa Maina na gwitu ni Kairici, no guku nikuo tugiukaga Kahatia nikuo tukaga biashara citu. Riu ithue tania hakwa riria ndiraigua o muthenya ni gwatuika kwi mbeca ciora na cierwo ni ciora, tucoka kuigua cierwo ni ng'ania tugacoka tugathie na mundu ucio gutire ikinya kinyukagirio, athiaga uguo akora uria ungi nake oka nake akaria na cio ikaga. Riu ithue no turie thirikari tukarigwo ke maekaga atia na matwiraga andu acio ni maranyitwo na manyitwo tutionaga uria mekagwo. Ni undu angikorwo mundu aiya nguku anyitagwo na akahurwo na uria uire mburi no mundu uyite mamilioni macio ma mbeca, nikio maundu maingi turaga, nikio turaga dawa mathibitari-ini tondu mbeca ni ciurire cia thirikari. Koguo inie no ndihoe thirikari irute wira na hinya na andu acio matwarwo ni mohwo, no andu tari angi ona mangihona no moheke ni matiga kwirwo ati ni andu anene kana ararugamirire. No ndu twathie uguo maundu mothe ni makurugama, ona tariu tukinyete nginya ona iria turendia rigatuika ritirarihwo tutirona mbeca. Riu koguo ni guthie uguo, riu tuthia ta guku ithue tukuragia kahua nigagukinya ringi ukaigua ona mbeca ni ciagire no ciaturanio itionekaga, tugathie uguo mwaka mugima. Riu Ngai nake no thirikari irute wira na hinya niguo andu acio manyitwo, na tukwenda kuigua manyititwo, tutikwenda kuigua ati ni marugamitio, ni marugamio na manyitwo na mbeca icio marihe to kunyitwo tondu na makiho matinariha mo marihe. Gwiciria ndi no ndungi. Ni thengiu muno. Nake my sister hareke nake agwete kiugo kimwe atwire uria kurathi na mbere ni gukunyitira. Nie njitagwo Aneti wa Mbui na ndi muyuthi wa guku Kahatia, na nie ta muyuthi thone mbeca icio cia NYS ni cito ta yuthi no turaigua ruo muno tukimenya ati mbeca icio cirahuthirwo ni mundu ungi wina mbeca na kenda kwiongerera ingi. Ithue ta andu a Kahatia ni turaigua ruo muno na ni turenda mundu ucio akinyukirio ikinya na atwarwo borithi tuigue thiini, tondu ona guko mundu angiia kindu ni tumutwaraga borithi na akanyitwo.